Regio githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra no ĩtagwo Inoro rucini na ithaa rĩrĩ twĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Na Kiambu nĩ gũkĩrĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩakuo 022 etagwo Dr. James Karanja wa Nyoro. Githĩkana mwaka mwerũ tũtiĩrĩgaine. We nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Thutha wa ũrĩa mwakĩrũgamĩte nake gũkĩkorwo nĩ mathĩna marĩa mamũkorire. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Thengio ikarĩra gĩtĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa kohorwo nĩ marĩa namo. Ciũria ciakwa no igĩrĩ. Icio ingĩ ciothe atĩ njikarĩre gĩtĩ nginya kĩ? Ũikarĩre gĩtĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa itua rĩgagĩtua rĩrĩa rĩgagĩtuo. Aya, ciũria ciakwa no igĩrĩ Dr. Nyoro na icio ingĩ ciothe cikuma kwĩ mwĩroreri wa Kiambu kũhĩtũkĩra 2248. Igĩrĩ ciakwa nĩ irĩkũ? We niĩ ngũĩ ũrĩ ta mũtarani wa maũndũ ma ũrĩmi. Maũndũ ma ũrĩmi nĩ ũkũmamenya wega biũ. Nĩ kũrekirwo ũgarũrũku kũrĩa ministry-inĩ ya ũrĩmi, ũrĩa ũrarĩ kuo Mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ araikio nja na Peter Munya ararutwo kwa iganda ararehwo kũndũ kũu kwa ũrĩmi. Ũrĩ ta mũtaramu wa maũndũ ma ũrĩmi nĩ ngwenda kũigua ũngiuga atĩa mogarũrũku macio marekirwo na kana nĩ tũgũteithĩka nginya no gwĩria rĩrĩa rĩrwo mbeca iria rĩkũgũrwo. Gĩa kerĩ tondũ ngwenda cinyitane nĩ atĩ bunge ya Senate nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria cira ũrĩa ũgĩtwarĩtwo mbere yayo wa kũhagũrwo kwa Governor Ferdinand Waitito. Nĩ ngwenda kũigua ũkuga atĩa Governor Waitito akinya mbere ya Senate mũngenda ndeto yothe ĩgatwarithio atĩa. Karibu sana. Asante sana, nĩ thengi mũno na mbere nĩ kũgeithia eroreri Inoro rucini Kiambu na bũrũri witũ harĩa wothe wakinya na ndĩkiuge nĩ ngatho mũno Ngai nĩ atũteithĩtie mwaka mwerũ ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩu twĩ thikũ ya 16 nĩwona nĩ mwaka nĩ ũthirire mweri ũgĩthire na rĩu Januari ĩrĩa moigaga atĩ nĩ ya thikũ 75 ona rĩu yatigĩa ndagĩka thikũ 14 ĩthire rĩu ngagĩcokia ngatho. Reke nyambe njuge atĩ niĩ ndĩ na gĩkeno mũno na njokerie mũthamaki wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire iyo. Wa mbere nĩ tũkoretwo mũno tũhana ta bũrũri tũkĩaria na tũkoiga mathirĩ marĩa maingĩ twĩ namo mokĩte nĩ ũndũ wa projects iria cikoragwo ikĩenda mbeca nyingĩ iria ciĩtagwo infrastructure cia SGR cia barabara maũndũ maingĩ marĩa ũiguaga gũkĩrwo ona ũngĩkorwo na barabara nyingĩ atĩa barabara ĩyo ndĩngĩtinangĩrio ciana marĩ na barabara ĩyo ndĩngĩtherũkio na barabara ĩyo ndĩngĩkĩrwo mbeca ĩtuo mbeca ĩkĩrwo mũhuko. No ũrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta arekire nĩ gũcoka mbara nginyo kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tugaga atĩ ũrĩmi nĩguo gũtua mũgongo nĩguo backbone ya bũrũri ya ũtonga wa Kenya. No tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ industry citũ nĩ ta gũthia irathiraga ona ta rĩu harĩa tũrĩ tiga rĩu nĩ changes ici iria tũkuona Mheshimiwa Munya ũrĩa gwĩka ũkona ongorwo nĩ iria ithuĩ tũĩkaine thĩinĩ wa Africa yothe. Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ development ya dairy ng'ombe cia iria. Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũĩkaine outside South Africa tondũ na kũrĩa Egypt gũtikĩrĩ ng'ombe nyingĩ ũguo no ithuĩ tũĩkaine thĩinĩ wa ũkũrĩrie wa maũndũ maya mangĩ kahũa nĩ tũkoretwo tũĩkaine maũndũ maingĩ mũno macani na mahũa. No ũkona thikũ ciũkĩte ithirĩte tarĩ na deliberate effort kana maũndũ ma kũnina ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya. Iria tũtirĩ twakorwo twĩna thĩna mũnene ta ũrĩa tũkoretwo twĩnarĩo ũmũthĩ. Gũgakorwo atĩ andũ mararehe iria powdered milk thĩinĩ wa bũrũri handũ ha ng'ombe gũkorwo nĩwe ĩrakamwo iria rĩgakorwo atĩ mũtutu ũrarutwo bagiti na rĩu ũkona atĩ andũ mena ng'ombe mena iria ta rĩu kũndũ ta Gĩthũngũri mena hakuhĩ 5 million liters iria rĩu makĩire hema makaiga magĩte gwa kwendia. Nĩ gwakorwo twĩna iria rĩroima nja rĩu kũrĩ arĩa katero iria igĩtũraga irehaga ũkaigua nĩ irarehe mũtutu iria rĩa mũtutu rimĩte Belgium rĩkoima New Zealand rĩkoima Hungary rĩkoima na kũu ũguo tondũ ũrĩmi wa nakũu nĩ subsidized mũno rĩkarehwo gũkũ rĩkahũra ritũ. Rĩrĩa rĩngĩ ũkaigua rĩroka through kũndũ ta Uganda
magathie makarehe powder ĩyo tondũ ti ng'ombe menacio atĩ iraciara iria iraruta iria gũkĩra citũ nĩ powder ĩyo ĩkarehwo ĩgacoka ĩgatukanio ĩkarehwo through Western Kenya ĩgoka ĩkendio ciringi 15 ĩkahũra o ũrĩa ũronire matumbĩ maitũ makĩhũrwo nĩguo iria rĩrahũrwo ũguo nĩ kwenda gũcokeria president ngatho mũno tondũ mbere nĩ aroigire importation ya iria powder 16% ĩkĩrwo kũrĩa arĩa mara import no Namunya uria arekire ni undu wa mbeca iria iranengerirwo KCC nigetha mambie kugura ciringi 33 no nditurenda kuga atiriri na nitukwaria na Mheshimiwa Munya. Mheshimiwa Munya niwe mundu uria wina gite kiria kina bata muno na niwe ithuĩ turakenerera muno gukorwo minister wa Girigasha niki tondu Girigasha ni yatuikire devolved. Girigasha yothe icoketio mwena-ini wa county. National government ina kawira kanini tu thiini wa ku facilitate toguo riu arekire kuhe mbeca KCC yethe gure no ni hakoretwo hena bara Kamau gatagati ka national government na county government ukorwo makigucania no gukorwo na extension ugacoka ugakora kwina parastatal nyingi muno iraruta wira uria county yagirirwo gukorwo ikiruta ukona hena mugucanio ati ni ya devolvirwo no thirikari nene no irenda guikara nayo no riu twina Munya mundu wari governor nioi mathina mari na niwe wari chairman wa COG the Council of Governors nioi mathina maria twagucanagiria ithuĩ county na thirikari hakinya urimi-ini na riu koguo ri ni hekuhota guteithia tondu nioi muikari kiratu no menya ki haria muhinyire murenda urimi udivovo igana kwa igana no urimi nduri hindi ungidivovo igana kwa igana urimi production processing na marketing gukuria ginya kwendia ucio niguo devolved uhoro wa extension ni devolved no he maundu ta policy tondu ariri thirikari nene yagirirwo kuga atiriri ithuĩ twi thirikari itagwo Kenya na twina 47 million andu na andu a 47 million ri mariaga mbembe milioni 50 makonia milioni 50 manyuaga iria 5.2 billion liters ucio ni wira wa national government ikoria atiriri indo ici ri igakurio ku nigetha makarora makoiga atiriri kundu ta kuria Kitale ri ni kugukuragia mbembe ithuĩ tukunyitana na counties cia mwena wa Kitale tumoria atiriri nigetha tukurie 50 million bags ri mukwika atia na ithuĩ tugwika atia tunyitane na inyuĩ uguo ni kuonania atiriri murimi wa Kitui ri na murimi wa Kiambu agera gukuria mbembe ni egukuria no ndeguteithio ni thirikari gukuria mbembe tondu hau tu thirikari ri na we wa Central Kenya ri we wa Kiambu Murang'a ri ni kuo kahua koimaga tuge atiriri tukwenda go produce 300,000 tons cia kahua as a country na ko kau no ga produce ro guku na inyuĩ tugwika atia na inyuĩ we nawe wa Kitale wenda ku produce kahua tutigangitana nawe thirikari koguo thirikari nene ina responsibility nene muno ungirora maundu ta magi citagwo ate rockast ici roka giga ici icio riu cioka itingikorwo ihoro wa county ucio ni uhoro wa thirikari ucio ni uhoro wa thirikari nene ihote kunyitana na thirikari ya county giga icio ciakinya koguo ri uhoro ucio wa gucokeria uhoro wa gucokia kahua tondu ni mui wega ati gutire hindi turiuga ati twina mbeca na twina urugari wa ithuĩ Mount Kenya na bururi wothe kahua gatari gacokia uhoro wa gucokia macani president ni ararutire wira mwega muno na riu uria tukwenda gwika niguo uronire Munya ekaira ambiririe riu uguo arambiririe kuga uria iria rikugurwo nigetha ria riyurite guku ria ritumite mathogora magwere ambere eherio tucoke tuikare thi nake as counties o county riu twina mubango witu tuna mubango wa iria tuna mubango wa tuna mubango wa avocado tuikare thi nake twirane atiriri we gututheithio na tuguteithanio thengio berugamire hau Dr. Nyoro tutigatukanie ndeto tuigwe na kuo Nyeri mena mubango uriku wa iria mena mubango uriku wa kahua ona Nyeri ndeciria ona macani no kuri na tondu we uri mutaramu wa maundu ma urimi na uhoro wa andu kuhuna ri giki ona kio no gucokia twambe tunyitanire na mwandiki wa mohoro Martin Munene ari kuria Nyeri Munene twire mandu maigua uhoro wa iria ndeto mara miamukirire atia na ukigeithike rucini na njira ngui
nĩ kwega mũno na ũmũthĩ ũratwamũkĩra kuma mũgũnda-inĩ wa kahũa tondũ hena ndereti twĩnayo haha kĩroko tũrarora ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa macani na kĩndũ gĩgwĩtwo iria thutha wa President Uhuru Kenyatta gũgĩkorwo arĩtie na ira nĩ tũrakoretwo tũthiũrũrũkĩte kaunti-inĩ gũkũ na arĩmi aingĩ nĩ akenu mũno ona he mũrĩmi ũmwe mwanake wĩtagwo Mũgwerũ wa kũrĩa Ũthaya wamunyĩte macani no rĩu arauga atĩ nĩ egũkorwo akĩmahanda na tũtekũrĩa kana tũtekũrĩa kahinda mũno tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya me haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Nyamũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩarĩrĩria mũno kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa na macani kwa njĩra nguhĩ President nĩ araririe rĩngĩ we wĩta mũrĩmi wa kahũa na wa macani rĩ ũramũkĩra ndeto ĩno atĩa na nĩ ũrona ta hena mwĩhoko rũciũ thengio mũno nyambe ngwĩre niĩ ndĩ mũrĩmi na ti wa gwĩtua macani nĩ ndehandĩire njuge ndĩ mũkenu tondũ maũndũ marĩa President araririe nĩ marĩa tũkoretwo tũkiuga mĩaka yothe ta mĩaka ĩtano ĩrĩa ngoretwo ngĩrũĩrĩra arĩmi ũhoro wa kahũa na macani na iria nĩ atĩ rĩrĩa President araugire kĩndũ gĩgwĩtwo Coffee Regulation Bill 2019 nĩ gũkorwo ĩkĩrutithia wĩra nĩ ndĩronire mwĩhoko harĩ wĩra wa kahũa nĩ ndĩronire tũgĩkinyia kiro ĩmwe ya kahũa kuma ciringi 130 nginya ciringi 200 he kiro nĩ ndĩronire mũrĩmi agĩteithĩka no kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ sheria na kuga nĩ ũndũ ũmwe no kũmĩtwara macinani na gũtiga nĩ yaruta wĩra nĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũĩ sheria ĩno ya gazetirwo mũico wa last year na sheria ya kahũa rĩu ũrĩmi wa kahũa processing na maũndũ mothe ũkenengerwo county government ndingĩũria sheria ĩyo yathondekwo rĩ tondũ tũrĩ kamũtugo wa gũthondeka sheria tũkariganĩrwo rĩ reke tũmĩtindĩke tũtigĩrĩre atĩ nĩ yathiĩ nginya kũrĩa macinani nĩgetha mũrĩmi wa kahũa ateithĩke reke ĩyo ya kahũa ya macani tũrauga tea regulation bill ĩrĩa ĩkũngathĩtwo thutha wa ciumia igĩrĩ ĩrĩa ithuĩ tũrĩ arĩmi twarũĩrĩire mwaka wa 2015 ĩkiuma rĩa mbere 2016 minister arĩ kuo akĩmĩkomera ĩyo rĩu President augire nĩ ĩkũngathĩtwo rĩ reke tuone ĩrĩa kuma no wona ciauma rĩ reke county government tondũ ngirigaca nĩ devolved reke arĩa marĩ kuo mahote gũtindĩka maũndũ maya tũhote gũtoria reke tũkorwo mwena wa extension services tũgĩthomithia anake aingĩ aitũ mathiĩ mathomithia arĩmi na arĩa marĩ extension nĩgetha tũhote kũmathomithia gũthondeka kahũa gũprocess kahũa na kwendia kahũa na wa mũico njuge atĩrĩrĩ ona gũkorwo maya mothe nĩ mahĩtũka nĩ tũkũmahingia atongoria arĩa tũcagũrĩte rĩu nĩ wĩra wanyu President nĩ araririe mwerere hau mutigĩrĩre maũndũ maya mothe President araririe nĩ marekwo tondũ President akĩrĩ harĩa igũrũ na gĩkoragwo haha tũrĩ na gĩkoragwo kũrĩa kũngĩ atongoria mutigĩrĩre President nĩ maũndũ macio nĩ mahinga na mahinga nĩ tũkũhota gũkinyia macani ciringi 90 iria tũtũraga tũrũagĩrĩra na nĩ tũkũhota gũkinyia kahũa ciringi 150 iria tũtũraga tũrũagĩrĩra na twacihingia ũtonga nĩ ũgũcoka gũkũ gwitũ Central ũtonga nĩ ũgũcoka kũrĩ mũrĩmi wa kahũa no ũtonga woka nginya anake anini nĩ mekuona bata wa kũingĩra kahũa-inĩ moke marĩme nao magayo ũtonga matige gũthiaga taũni aria ta mũthuri na akiuga atĩ imwana kana mbeũ njĩthĩ nĩ megũcoka mũgũnda ndĩna mbeũ njĩthĩ haha nake ngwenda atwĩre cia iria nĩ njũĩ nĩ mũhũri biacara wa iria nĩ mũrĩmi wa ng'ombe atwĩre nake President nĩ araririe nĩ aragwetire iria bilioni 1 turuma kĩndũ ciraheo sekta ya iria wewe na wĩta mũrĩmi nĩ ũrona ta mũgũteithĩka kwa njĩra nguhĩ kana mũrĩ ona kĩrĩro hama rĩtwa njĩtagwo Martin Mũthũi Ndirango kuma gũkũ Nyeri County na ngoragwo ndĩ mũrĩmi wa iria na no nyende kuga ũndũ ũcio President araugire nĩ ũndũ mwega nĩ ũrokire kahinda karĩa kagĩrĩire o rĩrĩa kĩrĩa mwena ũyũ wa iria industry ĩno ya iria ĩrathiaga te gũthirĩrĩra nĩ kaũndũ karĩa kĩrarĩmi aingĩ mwĩhoko tondũ kuona atĩ iria rĩrĩa rĩrakoragwo rĩrĩ excess rĩu rĩkũhota kũgũrwo na nĩ araheire nginya processing plants iria irĩ gũkũ within Mount Kenya region ta ya Kĩganjo na ya Nyahururu nĩ iraheirwo mbeca cia kũhota kuongerera capacity ĩrĩa maproducaga nayo ũrĩmi wa iria nĩ ũkoretwo wĩna challenges nyingĩ mũno na nĩ ngwĩciria nĩ kahinda kega ka andũ arĩa makoragwo me anyiti itemi akĩrĩa arĩa makoragwo mwena-inĩ ũyũ wa dairy sector mahote gũkorwo gũcokanĩrĩria na makorwo mena ihonia cia gũtũra tondũ ta rĩu mũrĩmi nĩ ũrona nĩ agĩproduce iria araproduce lita ĩmwe ya iria na ciringi 27 no akĩgũrĩrwo akagũrĩrwo na ciringi 17 gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya production ikorwo ĩrĩ igũrũ nĩ ũndũ wa indo ta irio mĩgũnda rĩu nĩ yanyihire rĩu kũrĩa andũ mahandaga
irio cia ng'ombe itirĩ kuo, koguo gakoraga mũrĩmi indo ciothe nĩ kũgũra aragũra nĩgetha ahote kũrĩithia ng'ombe ciake. Ngwĩciria thirikari kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩngĩka, na to thirikari iki, nginya andũ angĩ nĩ tũbatiĩ arĩa anyiti itemi arĩa me in the dairy sector no manyitanĩre na tũkorwo tũkĩgĩa na ihonia cia gũtũra. Ciringi nĩ kũrerirwo kũrĩhwo ciringi 33 harĩ arĩa matwaraga iria harĩ KCC nĩ gũteithia hau nĩ gũteithia in the meantime, no nĩ mangĩrahotire kũrora atĩ mbeca icio ũrĩa nginya igũkorwo igĩkinyĩra arĩmi, ti arĩmi othe matwaraga iria KCC, nĩ kũrĩ na other cooperatives ira process iria na nĩ moyaga iria rĩingĩ mũno rĩa arĩmi. Ngwĩciria mbeca icio nĩ mabatiĩ kũmenya ũrĩa nginya igũkinyĩra nginya cooperatives icio ingĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maroera arĩmi iria. Tarĩu nĩ kũrĩ Brookside, nĩ kũrĩ rĩu KCC, kũrĩ cooperatives ingĩ cira process irio nacio nĩ igũkorwo ikĩhinyĩrĩrĩka, tondũ angĩkorwo mbeca icio itikũmakinyĩra ti arĩmi othe mangĩhota gũtwara iria KCC. Ngwĩciria no akorwo ũkĩigua ũrĩa arĩmi aya na andũ makoretwo makĩarĩrĩria mũno ndeto ikonainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi, makauga atĩ thirikari nĩ ĩrekire wega, no angĩkorwo ũrĩa kũrerirwo gũtigwĩkwo no hakorwo na thĩna. No magakiuga angĩkorwo maũndũ marĩa president araugire ũrĩa arathanire arauga gwĩkwo, kũngĩkorwo nĩ gũgwĩkwo gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kaunti ĩno na ya Nyĩrĩ, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa kahũa marĩkoragwo marĩ andũ akenu marorete bengi, tondũ ũrĩmi wao nĩ ũrĩkoragwo na umithio. Ngagũcokeria studio ndĩ kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũrũ wa mbica etagwo Emilio Mũrĩithi. Good. Thank you muno mundu gwitwo Martin Mũnene mwena Emilio Mũrĩithi. Nĩ riboti yo njega mwaturehera kuma kundu gugwitwo kaunti ya Nyĩrĩ. Reke tuhituke Murang'a turugame o Kiambu na tuna governor Dr. James Karanja Nyoro guku studio. Nĩ waigua arĩmi acio nĩ ta marekĩra nganja ciranĩro ici gũkinyanĩra? No mekĩre nganja tondũ arĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ciĩranĩro nyingĩ mũno itegwĩkĩka, na rĩu ũguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ president ũrĩa arenda gwĩka thĩinĩ wa legacy ĩno yake rĩu mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte. Noguo ndakwĩra bara nĩ thondeke kĩrĩa kĩrendwo nĩ iria rĩgere barabara-inĩ rĩthiĩ rĩkendio. Koguo CS Munya ithuĩ twĩna confidence nake atĩ maũndũ mau arambĩrĩirie ira na mangĩ maingĩ megũthiĩ magiũkaga. Ndarĩtie ũhoro wa mbembe, no ekwaria ũhoro wa mbembe na igwa, atĩ nĩ serious nĩ tũkũhota gũcokia ũrĩmi witũ nĩgetha andũ aitũ makamenya nĩ kwarĩ ũthamaki kũringana na ũtonga ũrĩa magakorwo menaguo. No challenge kama wĩ haha hĩndĩ ciothe rĩrĩa thirikari nene ĩrenda gwĩka ũndũ, ithuĩ twĩ thirikari cia kaunti nĩ tũcokagia maũndũ mau na thutha. Niĩ nĩ ngwenda kũria thirikari citũ cia kaunti, particularly cia gwitũ area ĩno itũ ya Mount Kenya, program ici president anyitĩte ũhoro wa iria, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ona ithuĩ prioritize. Tarĩu niĩ nĩguo ndakwĩra ona president atana announce program ĩyo, ithuĩ nĩ tũnyitĩte ũhoro wa kũnyitithania society citũ 23 society citũ cia kahũa nĩ 23 na nĩ tũnyitanĩte na tũkaiguithania na arĩmi a kahũa atĩ ciothe nĩ tũgũka hamwe tũthondeke kambuni ĩmwe ĩrĩa kwambĩrĩria kũgũra inputs, ĩrĩa kwambĩrĩria kwendia kahũa hamwe. Society citũ 26 cia iria nacio nĩ tũnyitanĩte nacio ciothe nĩgetha tũthondeke kambuni ĩmwe ĩrĩa kwambĩrĩria gũcollect na gũprocess iria na kwendia. Koguo maũndũ maya tũraheo nĩguo ndenda kũplead na governors, mũno governors a area ĩno itũ, twambe tũtigane na siasa ici ciatũingĩrĩire, tũrore rĩu ũrĩa president aratwĩra o mũndũ o county yũke na mũbango ya kuga atĩrĩrĩ ũguo president arenda kuga ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha maũndũ maya make na maitũ makahota kuoneka. Haya, tũgĩtigana na siasa rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩa bunge ya Senate nĩ gũkorwo gĩthikĩrĩria governor Ferdinand Waititu ndemete o governor na gũtuĩkaga ndahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtiarũmĩrĩrwo mũtaratara mwega. Ndiũĩ ũngĩra Senate atĩ agĩthiĩ gũthikĩrĩria Waititu. Wa mbere ũhoro wa mũheshimiwa governor Waititu na Senate na Assembly ni ũcio ti wĩra wakwa. Wĩra wakwa nĩ executive kũrĩa ndanengerirwo twarie ũhoro wa barabara,
twari uhoro wa iria riri twari uhoro wa rio twari uhoro wa health services ni ucio niguo wira wakwa ni guoko gwakwa thiini wa assembly kana ni gwathirwo impi ona ni ndatwaritwo ni uraririkana ni ndatwaritwo rokuo ona warithio taini ni no riu uria wandwarite ri akirora kuri andu araga ri akirigwo koguo riu ni ona ni ndari mutwarwo take ona ni ngire senate take riu koguo ni ndirundu ngihota kuga uria ingienda kuga no atiriri andu a Kiambu ri ni maritie na ni maiguitwo na ni maiguirwo ni assembly na assembly nio mambiriirie andu a Kiambu no wamenya ni manyitanire na organization etagwo kwa Kiambu na othe makiuga makirehe petition thiini wa Kiambu assembly na makiuga uria mekwenda Kiambu ikare na Kiambu assembly ikioya uria andu a Kiambu maroiga ikinyita igikira motion iyo yekirire ndiu andu a Kiambu ni marutite wira wao na makaneana uhoro ucio thiini wa senate o to uria maundu maria mangi matwarirwo igoti riu ithuĩ ni twirorere senate nayo tukirorere atiriri wira wayo ri no hana ati niguo ndio kana muna hau tondu senate ndiri yahagura governor macira maria no ni ndakwira atiriri nie mwenyewe ndiracokia kiuria kiu uranjuria ndi mundu wa Kiambu tondu andu a Kiambu niguo moigite no nie mwenyewe nie nyorori wira wakwa ni wa iria uguo ndakwira niguo uhoro wa kuga ati senate kana ina thina kana ina kiri ni ndiui haya reke tweterere tu niguo ya governor wetito angitherio acokeri no mukuruta wira hamwe ndurajuga atiriri na ndanoiga na ngacokera nie ndi haha tondu igoti ni roigire njuke ho niguo rira igoti rikoiga ati undu ungiri nie na ni ngeka uria kwagirirwo ni gwikwo kwehera wira-ini uyu angikorwo niguo ikoiga okay jokio wira uria ndarutaga hindi iyo ndo hindi iyo ndarutaga wira hatari ndigicokio wira ucio hatari no ri koguo ri ni wega muno kuga atiriri ino ndiari ku na ni wega muno andu manyite ti thirikari twagarurire ni uria igoti rio igire kuringana na constitution uria yugite ati riria governor atari ho deputy governor ni yoyaga na agatwara ta acting governor no ri hindi niguo gukagira kana niguo gugathuka makiria tondu no munyu no uri gucama kanyama ureciria atia uhoro uroretie kwa ndi uroretie yani urona takuo yani kungio utangireka tweterere riri senate ithie kwina macira igoti-ini kwina twatinda ha tukiarĩrĩrio nguroraga riri kiria no ri mundu akimenyerete riu undu ungi riu he uri uragiikara uri uraruta wira he ondazura ori moigwa murango reke gwire Kamau ngoretwo ngiruta mawira matiganite maingi muno ona ni wega wira uria ndatigire nigetha njuke wira wake wira munene no cio no ndatigire na ngiuka wira wa Kiambu koguo ti kuga ati ni wamenyera ati handu urirokaga o muthenya ati hau ni ogutura aca no angikorwo andu a Kiambu marenda tuthie na mbere na gwika maundu maria mega maria tureka maria marona Kiambu ni iracenja ithuĩ nĩ tũgwĩka ũndũ ũcio kũngĩkagarũrũka ũndũ ũngĩ-rĩ ndũreke andũ agwaku rĩu andũ aku-rĩ andũ aku matongoretio nĩ Thiong'o Kenya-rĩ Thiong'o aranjĩra atĩrĩrĩ kama ũtũrĩrie Nyoro atĩrĩrĩ governor nĩkĩ gĩatũmire ũrũgamie marĩhi pending bills Kiambu cause he stopped payment of pending bills in Kiambu. When will suppliers be paid? Aria ma supplier matirehetwo tunaumia sana. Okay, riu-ri ni ngwenda gukwira atiriri maundu maria mamwe twikite mieri 5 na nuthu na maria manene mamwe ni makuriha pending bills. Ithui wamweta Thiong'o agiririkana ri mwaka mwisho wa mwaka ugithira ri kwambiriria December ri treasury ni yarugamirie kuhe mbeca counties aria matarihite pending bills na aria matarihite pending bills aria marugamitio aria matarihite up to 50% ya pending bills ya ciagire gukorwo irihitwo na ithuĩ ni twarugamirio hindi iyo tondu twari 42% na hena reason ya kiria giatumite turugamio ni undu wa mathina maria tuthiete through riria twathire thiini wa treasury ri twaheanire assurance na tukiuga ati pending bills cia 13 14 14 15 15 16 16 17 ati ciothe ni tuguciriha na exchequer iria twaheirwo na riu umuthi ndirenda gukwira atiriri pending bills iria ciothe ciatigirwo ni thirikari iria yari ya mbere
turaciriha ciothe gugikinyia rucio ciothe thina wiriri na haha niho hakoretwo hena thina hindi ĩrĩa tũtiroiga ũhoro wa pending bills cia 17-18 na 18-19 tũraria iria cia mbere tondũ nĩ first come first served aya acio nĩo mena mathĩna maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo metereire ihinda inene amwe na nĩ marwarire angĩ unfortunately nĩ makuire rĩu icio thĩna wacio rĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tukĩrĩa kahinda kanene rĩ nĩ rĩngĩ ũgakora nĩ yarĩ pending bills no gũtirĩ warutirwo kana na pending bills na he wĩra warutirwo no maratathi matiarĩ in order rĩu ĩyo nĩwe tũgucĩtie na no nyende kwĩra Thiong'o atĩ mbeca icio ciothe up to cia 16-17 nĩ tũgũcirĩha ciothe na mbeca iria twĩna cio na mũkambĩrĩria rũciũ ona itikwambĩrĩria rũciũ mbeca ciĩ thĩinĩ wa ndũĩ mbeca ciumaga treasury igathiĩ ikaheo nĩ controller of budget nigetha ciũke thĩinĩ wa CRF which is the county revenue account mbeca icio ciĩ thĩinĩ wa county revenue account kĩrĩa twetereire nĩ gũconfirm atĩ andũ acio contractors acio nĩ marutire wĩra na nĩ tũkwambĩrĩria gũciririci tondũ ona twĩrĩtwo nĩ treasury matingĩtũhe mbeca ingĩ tũtarĩhĩte kĩ koguo ona ti Thiong'o mũno gũtũboci tũrĩhe tũkũrĩha tondũ tũtingĩheo kĩ twoima hau reke ngwĩre Kamau twoima hau tũkũingĩra 17-18 na 18-19 pending bills citũ nĩ 1.3 billion tũtũ tũroiga twa hĩndĩ ĩyo rĩu ya thirikari ĩyo ya mbere tũroiga nĩ mirioni ta 200 ũguo 250 thĩna wĩ kuma 17 nginya 19 tondũ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mũingĩrire mwena wa Ititũ hĩndĩ ĩyo twaingĩra tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ maũndũ marĩa mothe marekagwo nĩ kũheanwo wĩra wĩ exaggerated ũkonaga thitima iraheo thiĩ wĩkĩre street light na thogora nĩ 3.9997 million nigetha itigakinye mirioni 4 ũthiĩ open tender andũ acio othe tiarĩhe na rĩu thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ naguo mũnene andũ angĩ matiarutire wĩra matawa mamwe kama ingĩkwĩra na nĩ twĩna investigation team ĩreka ũngĩthiĩ ũmũthĩ thiĩ nyume haha barabara ngucemania na mũndũ anjĩre atĩ Nyoro ndũkĩndĩhe tu matawa ndekĩrire Kiambu ukona andũ othe nĩ mekĩrire matawa Kiambu tondũ matawa mamwe mekĩrĩtwo hĩndĩ ya Namata matawa mangĩ mekĩrĩtwo hĩndĩ ya World Bank mathire magĩtuĩka atĩ nĩmo mekĩrwo makĩhakwo rangi rĩu andũ acio nĩo tũrateng'erio amwe atĩ tũrĩhe pending bills icio koguo ũrĩa tũgwĩka wona twaingĩra 17-18 na 18-19 nĩ kwamba gũthiĩ na kanyoi tukiroraga tukiugaga uyu nima ni arutire wira reke arĩhwo rugamira hau he undu ndaigua oka meciria-inĩ makwa wa rĩrĩ maũndũ mau magĩkĩka githio na andũ arĩ wabici no nĩ twaragia nawe ndio nige wacoka na kũu rĩngĩ tondũ warĩ kuo wabici korwo ndarĩ kuo wabici rĩ ona niĩ ngĩrĩ kwa EACC nĩkĩ we ndarĩ kuo wabici no ndiarĩ kuo maũndũ-inĩ marĩa mekagwo mũndũ ũrĩa ũtekĩrĩte matawa Kiambu no niĩ nawe acio angĩ othe nĩ mekĩrĩte matawa na korwo warĩ wabici wega ona we ũngĩrĩ EACC korwo ndarĩ wabici wega gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩ EACC haya thank you bwana Nyoro rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ mĩbango ĩrĩa mwena wa mwaka ũyũ 2020 tũgĩthiĩ kũrĩkia ndereti mbura nĩ ĩroira gũtikoretwo irĩte barabara nĩ thũku nyingĩ nĩ ndĩrona ngĩroha kũndũ ta Juja kũndũ ta Thĩka andũ marakayo barabara ũrĩa cihana ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ hihi mĩbango ĩrĩa mwena yo mwaka ũyũ mwerũ wa 2020 o ũndũ mwe na maĩ tondũ ngwĩciria nĩ kũndũ guothe Kiambu andũ marĩ na maĩ korwo no ũnyitithanie barabara nĩ thũku mũno nĩ ũndũ wa mbura ona nĩ tũrambĩrĩirie gũthondeka barabara nginya ningĩ mbura ĩrĩa yoirire Jumatatũ ũtukũ wothe ona kũrĩa tũrambĩrĩirie kũrĩma nĩgetha kũhote kwambĩrĩria kũngirĩndwo rĩu nakuo kũratuĩka gũtingĩingĩrĩka mũbango ũrĩa twĩ naguo rĩ Kamau wa gũthondeka barabara rĩ nĩ kuga atĩ wona mbura yakĩa twĩna maũndũ matatũ tũrenda gwĩka ũndũ wa mbere graders citũ ciothe twĩna graders 9 na nĩ tũrenda gũkombora graders ingĩ 4 nĩgetha o sub county ĩkorwo ĩna grader grader ĩkaingĩra thĩinĩ wa ward sub county nyingĩ citũ i ward 4 Ruiru no ĩ ward 8 wona yaingĩra thĩinĩ wa ward grader tondũ wĩra ũrĩa mũnene nĩ ũndũ wa mbura ĩno wa mbere ũrĩa mũnene nĩ wa kũgrade barabara wona yaingĩra grader yagĩrĩirwo gwĩka kilomita 2.5 mũthenya ũmwe no ndĩkaga tondũ gũtirakoragwo kwĩna ndithũrũ ũkaigua ndithũrũ grader nĩ komete thikũ 3-4
ni undu wa kwaga ndithuru riu twina mubango na hena manager ndira appointire wa wira wa grader wi wiki tu nigetha wona kwara tukoya grader tukamikira thiini wa ward kiumia kigima angiko ni eka kilomita 2 o muthenya iraugo ni kilomita 12 kiumia kimwe nigetha ithie ward iri ingi ithie ward ya kana icoke thutha wa mweri yuke ningi ike kilomita ingi 12 in the meantime iyo niyo ya mbere noguo niguo tubangite na grader icio niguthondekwo irathondekwo riu na kuingi tugukombora tondu tutingihota kugura wa keri ni tuiguithanitie na MCAs aria matu supportete muno na nyende kumacokeria ngatho ona taru haria mari mareciria horo wa supplementary budget nigetha tuhote gukorwo kuria tuninite mbeca ni twacoka gucokia ni tuiguithanitie ati every ward ni gugukorwo kwina kilomita 4 iguthondekwo na arrangement turathondekire na national government magoka na machini iria ciao ni makorwo na machini nene muno moke mathondeke kilomita 4 every ward wa gatatu Fiorevi twina 260 million cia Fiorevi o ward ni guthondekwo kilomita 3 koguo kama maundu ma mothe manginyitana na tucoke tunyite kwina barabara ingi turathondeka na support ya World Bank maundu ma mothe manginyitana ngai agituteithia mieri 3 igithira barabara icio turari horo wacio igukorwo ithondeke undu uri ungi ni horo wa ugima wa mwiri ira ni turasign ithu turari county ya 10 gusaina universal health coverage agreement itu ya national government na county government uguo ni kuonania atia level 2 na level 3 ni tukwambiriria kuongererwo dawa ni thirikari nene ni tucoka gucoka tuheo equipment tugucoka tuheo human resource no ithui enyewe ni tuongereire mbeca thiini wa health nikio uiguite Kiambu riu nduri waigua ati gutire na dawa nduri waigua ati kwina andu eri atatu ati riu marakoma gitanda kimwe kuma rira twaingirire na ni tura increase ni turongerera space tondu thibitari iria itagwo Tigoni iria turaga itari yarutirwo wira na yambiriirio hindi ya Kabogo ni turamihingura mweri wena thibitari ya kuria Rukuma ni turahingura mweri wena thibitari ya Ruiru ya Thika hena building twakire itagwo reproductive health unit na ndiri yaingirwo turenda ingirwo mieri ino iri tumiaroketeirie mbeca kuguo ugima wa mwiri uria riu turarora ni ati ugima wa mwiri thiini wa Kiambu ugukorwo ati level 2 na 3 tutie na thina level 4 tutie na thina na level 5 ucio ungi ni uhoro wa mai kuria bara ciakitwo tondu bara ni ciakitwo kundu guothe taru ngirora mwena wa Gatundu uthie mwena wa Thika kuria twakite barabara ciakitwo ikambura miberethi yothe uguo riu ngirora connectivity uria andu marahetwo mai miaka iri mithiru umuthi methi na twina program mieri ino 6 kuma riu nginya mweri wa 6 ni turenda gu connect andu angi 30,000 kuma o Limuru guikuruka kuria Ndeia guka Ngesha guthie Kentmere tucoke tuthie kuria gwitagwo Nguriba twina mai turaruta Thika River mekirwo bombo na mekirwo treatment nigetha moke Nguriba na Gatuanyaga Thika mai ti maiganu ona taru bombo cia Thika ni irakuitwo ni undu wa mai maya riu ni undu wa mbura ino ugithie hala Blue Post ni kunwa rui ruigana no riu ni twambiririe guci rehabilitate kuguo uhoro wa mai naguo ni tugukorwo naguo githomo reke ngwire undu uria sad Kamau kwina uguo ndirakwira pending bills kwina ECD ona nguoneta kiria kia nathari cia nathari ithathatu ciakirwo contract akirwo thie wake ina cia kindu milioni 45 contract akiaga kurihwo ona nduru akihinga kundu takinari ciana riu umuthi irathomera heho-ini na he kirathi giakirwo hau ta gikihingwo akiaga kurihwo gugikinyia wetatu muthenya wa gatatu next week irathi icio ciothe igukorwo indihe na ihingure na ciana cingirite kuona ni ithuĩ tuguthie gucihingura naguo basari mweri 27 tukaheana basari cia milioni 75 na turaheire o ward o MCA basari cia
milioni 1 na ngiri magana merĩ 1.2 agaire andu ake niguo riu kuguo ri ma nimo maundu maria no muno ri reke ndikie na kuga atiriri maundu maya mothe ni maria tukugaga maria tukoretwo namo ta bururi tutari turathondeka iria tutari turathondeka kahua tutari turathondeka irio andu aitu mari koragwo hindi ciothe mari thina-ini kuma mweri 15 mweri wa 2 ni tukwambiriria kuheana bebe seeds na fertilizer cia subsidy nigetha andu mambiririe gukuria irio kundu guothe tondu kwiragwo ati no ndeia na gatuanya gukorwo gutari irio ona Kiambu ting'ang'a na kwambata nginya Githunguri andu mahutaga ni twari uhoro wa iria na ni twari uhoro wa kahua kwa ndagika imwe nigetha governor uge uhoro kwa ndagika imwe tu nderwo ngwire ati hindi yaku utungata wa thirikari ni ugacirite muno na ijambe gwitwo Hoswell Kinuthia ajira ngwire thengio nondu wa utungata uria ugacirite andu matirathinika ta tene muno wa muico ukiugaga uhoro ni tauni ya Thika ngekone gicokete ona tigiko gigiki ona barabara thiini wa tauni ya Thika ni ikoretwo cia challenge ne tuge atiri ni tukoretwo twina challenge nene muno ya kuoya mahuti hari o kaundu karagithiaga uguo tondu no kuri andu marakenda tuoneke tutiraruta wira kugo amwe magagithie magikunja guoko no uhoro wa mahuti ni uhoro twiciritie muno kuria Kang'oki ni undu wa mbura eno yothe gutiraingirikaga barabara ni irathukite muno no ni turaingirire kuo no muthi twina mugeni twina Japanese minister uroka Kang'oki nigetha tuonera tungiteithana nake koguo ona Thika gwe gwiki mahuti ni makoretwo me thina no riu twi mubango-ini wa kuhakikisha ati mahuti ni moyo mothe he maundu mangi maingi tuguthi tugika tutangihota kwaria riu uhoro wa kurehe private sector ituteithie ta kuoya mahuti uhoro wa kurehe private sector tuteithie kuoya revenue na kuheana permit cia nginya cia andu aya makora public health no iyo ni guthie na mbere Thika ni tumiaroketete 200 million cia kuri service barabara ciothe cia Thika na cia Limuru icio ni mbeca iria tuhetwo ni World Bank no nie ndiroigire handu ha guthie ugithondeka barabara kanini turi service barabara ciothe cia Thika na twikire matawa twike taguo tari Limuru ningi twaheo icio ingi tuthie gikunda kuria ku mwathi handu mugatigane twarikia riu na tugathie na kugathi hau undu ucio Kinuthia iga ucio niguo undu uria tunyitite muno gutire thirikari ingi operate itari na order riu twina sub county administrators 12 andu aria mari ward admin maturaga headquarter othe ni maracokire ward riu tugikara no menyo ura kurathie na shu riu ndia tondu mundu wakwe kuo na ni araruta wira na MC ni hega thank you ndacokia ngatho muno thiko ici ha mbuthire na cio no ndugacoke kuga ati gweka atia no ukorirwo he undu ui ni itoi uria njui nie ni njui ati ni njui Thank you 022 governor uria wikua wa county ya Kiambu Dr. James Karanja thank you muno tondu wa mahinda maku tuma Kiambu reke tuthie Murang'a tondu ngugite ni twaruga Murang'a reke tucoke Murang'a andu a Murang'a matikahure na mundu gwitwo Victor Kinuthia ni njue wina uhoro muhiu urenda gutuhe geithika rucini tu uria wiha na nike kirathie na mbere Victor Kinuthia Thengio muno Kamau wa Kang'ethe na ni ndakugeithia rucini rwa umuthi otoguo auga ino ni kaunti ya Murang'a na ndagika ino turaria nawe ndi itura-ini ria Kabuta haha ni barabara-ini nene ya kuma tauni ya Murang'a aguthie tauni ya Sagana wahituka rui rwa Mathioya handu hoikaine tareri-ini haria maabitha a trafiki marugamaga nigetha akurora ugaciru wa uthii barabara-ini ino ya kuma Murang'a guthie Sagana na muthenya wa ira ni kuragire na gicanjama kinene muno miaraho thutha wa abitha umwe wa trafiki gutharikirwo ni batoni ya Ekinae atatu aria maraumire githaka-ini kana mugunda-ini umwe wi haha wa mbembe na marethaite na mabanga oro undu umwe na iciko cia tiri na batoni iyo ya Ekinae acio atatu iratharikira abitha ucio wa borithi na araguthwo uru muno mutwe na thutha wake kugwa batoni iyo irarikia kuoya mucinga wake na marethara naguo na maabitha acio a borithi
cia traffic marari eri umwe arari mukira wa barabara no cio ngi arari mwena ucio kuringana na OCPD wa guku tauni ya Murang'a Alexander Mwasia atwirite ati afitha ucio ni arathie na mbere kwa mukira kana uri urathiaga na mbere kwa mukira urigitani thibitari nene ya Murang'a ni ararikirie kurekererio ona gutuika no arathie na mbere na kuhonia nguraro njuru na giko giki uria kirekikire atwiritwo ni OCPD ati afitha ucio wona arikia kugoithio thina mucinga woyo murunawe agithie guteithiriria afitha ucio nake araheo mukana na rerwo athaka ni ekurathwo na mucinga o ucio watunyo muratawe na niguo kuringana na mutumia umwe twaraneirie nake urari hakuhi na mugunda-ini uyu aronire ekinae aya atatu methara na kibikibi irametereire thiini wa mugunda ucio na gukinyagia riu mihango ni miambiririe na maabitha a borithi kuma ceceni itiganite ta kuria Kangima mwena wa Keno oro undu mwena wa Maragwa ni marikitie gutumwo guku nigetha makorwo magiethana na ekwirwo ya nigetha hihi kuoneke kana mucinga uyu ni ugucokio tondu kuringana na maabitha kana na manene na anene a borithi maratwira mucinga uyu wi moko-ini ma ekinae ni ugwati munene hari ugitiri wa muingi guku kaunti-ini ya Murang'a kana kuria guothe hihi mangikorwo magithie naguo na kuma haha ni tuguthie kuria wabici nene ya kamanda wa borithi Josephat Kinyua nigetha atwire hihi mihango ya gwethana na ekinae acio ikinyite ha na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma haha reri-ini barabara-ini nene ya kuma Murang'a guthie Sagana ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you muno mundu gwetwa Victor Kinuthia na muhuri wa mbica Dennis Kabiro no ndwariboti mwaturehera ya imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Murang'a. Thank you muno mwathi hau hangi ona hono mugutwira nigetha mutumenyithie mohoro macio. Ucio ni mwandiki witu wa mohoro Victor Kinuthia mena Dennis Kabiro mari kuria kundu gwetwo Murang'a. Tukwamba kuhumukoro hanini gicokereria tukorwo na Gesho wa Wambui uria wa Mandashu na tukorwo tukereriria horo wigie murimu wa arthritis kana murimu wa marungo. Ungikorwo na kiurio giothe ni giuke undumwe na mawoni. SMS no iraruta wira ni 2248 na mundu wina ya kawaru onayo cojo toria Njoroge wa Githinji oigaga njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kuma guo.